Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngoragwo ngĩkũrehera mũhunjia na ndungata ya Ngai twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Tũkũmenyana nake tumenye kũrĩa agĩtungataga na tũkĩmenye ndũmĩrĩri ĩrĩa enayo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga rĩa kwandie ndĩracenjia Getwo Makũmbĩ Pilot na kuo gũkũ nĩ gwa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Kwĩraga atĩ niĩ nĩ ngoragwo ngũharĩrĩirie ndungata cia Ngai, andũ megũka makũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro nĩgetha ũmenye atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. No ũkorwo thinĩkanĩtio, no ũkorwo wĩ mũhinyĩrĩrĩku, no ũkorwo ũrigagwo ũkaimĩrĩra kũ, na nĩkĩo ngũrehagĩra atungatĩri, andũ mena ũũgĩ kana mena kiugo kĩa Ngai, andũ mangĩkũhe mwĩhoko nĩgetha onawe ũkeenda na ũkenda Ngai nĩ tondũ nĩwe mũkinyanĩria wa mahinda. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngatĩrĩka mũno thĩinĩ wa studio ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Mercy Wanjikũ, na nĩ egũgĩtũtarĩria kũrĩa oimĩte na tũkĩigue ona wĩra wa ngoro yake, na agĩcokia twĩre atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ Ngai amũtũma nayo gũkũ gwa Gikuyu TV. Ndũnjĩtĩkĩrie ndĩmũnyite ũgeni, na ndamũnyita ũgeni nĩ tũgũcoka twaranĩrie nake na no egũtũhe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndungata ya Ngai no wageithĩka? Ndageithĩka mũno. Karibu sana. Amen, asante. Na wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Nĩguo. Na niĩ nĩ ngenaga mũno na makĩria ngĩnyita ũgeni ndungata cia Ngai na ngaigua ndĩ mũndũ mũrathime mũno. So wĩ karibu sana gũkũ gwa Gikuyu TV. Na ngehoka kũrĩa woima nĩ kwega. Nĩ kwega kũrĩa ndauma. Ndatiga andũ mena irathimo cia Ngai. Nĩguo. Tũrĩa tuge rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo. Tondũ nĩ Ngai ũrekaga maitho maitũ makaracũka na tũkeyonera mũthenya ũngĩ ningĩ mwerũ. Nĩguo. Mandĩko makauga nĩ kwerũhia erũhagia tha ciake o mũthũcinĩ gwake. Amen. Ũguo nĩguo arokire kũnjĩka niĩ na nyũmba yakwa. Nĩguo. Koguo kiuge tũrĩ arathime na ndĩ mũhonoku. Gwitũ nĩ matuinĩ nĩkuo ndĩrĩgagĩra gũgatũra. Amen. Niĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa gũtũcerera na ngwenda kwamba gũkũhe ndagĩka ĩmwe ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV, mwĩre marĩtwa maku na kũrĩa hihi ũgĩtungataga. Thank you mũno nĩ mweke ũcio wahe. Mwĩroreri wa Gikuyu TV nĩ ndakũgeithia mũno thĩinĩ wa Mwathani. Ngwĩre nĩ mweke twaheo wa magegania wa kũhota kwaranĩria nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ta ũguo waigua njĩtagwo Mercy Wanjikũ, njikaraga kũrĩa itũra rĩa Thome na thomaga kanitha wa PCA Gateway ũrĩa kũu Thome, na nĩ ndeithagio nĩ ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Reverend Josephine Wateto Mutuota ũrĩa ũndũmire gũkinyĩrie ngeithi ciake. Mena elder ũrĩa ũndeithagia wĩtagwo Elder wa Mũgi. Na rĩu nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra o ũrĩa Roho Mũtheru agũtũteithia. Na nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Mercy, no twende twambe tũkũmenye tũigue wĩira wa ngoro yaku, nĩ tondũ andũ aingĩ mona mũndũ ta haha TV-inĩ andũ matiĩciragia atĩ thutha wa mũndũ ũcio nĩ harĩ karũgano. Na no tũkende tũigue atĩrĩrĩ, hihi ũngĩtũmĩrĩria atĩa arĩa marakwĩrorera makuĩte ngoro ũtũtanakinya kiugo-inĩ rĩ, hihi nĩ wĩira ũrĩkũ ũngĩtũhe wa gũtũma mũndũ ũrĩa ende Ngai na aigue gũtũrĩra Ngai? Thengio nĩ mweke ũcio. Nĩ matwĩragwo aliye na mwana akona ushuhuda. Kwoguo nĩ ndĩkĩrĩ na karũgano, no nĩ karũgano ka ũrĩa Ngai arutaga mũndũ kũndũ na akamũhotanĩra. Tuge niĩ ndereirwo kũrĩa gwa Gĩkũyũ na Mũmbi mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga, nĩkuo ndaciarirwo nĩ mũtumia wĩtagwo Helen Wangarĩ. Na nĩ akiumagaririe agĩthiĩ gũthũkũma, agĩũka Nairobi gũthũkũma, na akĩndigana cũcũ narĩ mũkũrũ mũno tondũ mami nĩwe warĩ wa Kĩhinganda. Na cũcũ nĩ akĩrwaraga mũno na kuma ndĩ o kairĩtu kanini ngĩingĩra maũndũ-inĩ ma gũtungata ta mũndũ mũgima. Kwoguo ndirĩ hĩndĩ ndonire wana wakwa ona kana ũnini wakwa, tondũ nĩ gũikara na cũcũ ũcio warĩ mũkũrũ mũno na warwaraga rĩngĩ ngauma na thaa 8 cia ũtukũ gũthiĩ kũmwethera andũ arĩa mangĩmũteithia. Kwoguo nĩ ngwenda kuga atĩ niĩ nĩ nyonete guoko kwa Ngai gũgĩtwarana naniĩ. Mami ndarĩ na wĩra mwega arutaga, arĩ hũka wa kawaida o ũguo mateng'eragio. Kwoguo nĩ ũhoro wa gũthoma, ndathomire na kĩama na nĩ ngwenda kwĩnyihĩria Ngai mũno nĩ tondũ nĩ arekete ngathoma nginya ngakinya handũ ingĩkorwo ngĩrutana
agiruta arutwo a university no kiu ni kiama thiri undu ingirahira ona gutire gicoka gitu twahutherire na maminari angi ati nigetha nginye hau niguo ko kwa Ngai na ningũigua wega ni muini urorainire guoko kwa Jehova kwi wira-ini maundu mothe arugamagia tukehotanira mwathani arogocwo noguo niguo njikire ndenda kuga ni njikarite kundu siramu-ini ni ngiririnyiirie kuria rũĩ-inĩ rwa Nairobi River maguru tondu ndungĩahotire gũthiũrũrũka nigetha nyume Kiambu Slums tuthie turime haria murimo ucio wa Buruburu tuone gia kuria na ciana citu ni nie mukuru na ni twatiganite muno koguo na guthoma kwao ndabindirwo nie ndute mawira ndimanyitirire na ni ngutia Ngai tondu Ngai no athiete agitwikaga wega na ni atwaranire orona ithue muturire ndwari muhuthu kuri muthenya umwe twaraire nja tukiurirwo tondu ni gwatumanitwo ni munene wa bururi uria wari kuo hindi iyo atharie icagi ciothe na gigiuka githaria gicagi gitu na tugikira ranja mbura ya mwaka ya mweri wena twihumbeire maburi na ciana citu tutari nginya kindu giatigara o tiga thitofu na kametha kamwe twatigarirwo no tondu Ngai ni aturaga muoyo na Ngai ni wa ihinda ringi na Ngai ni mutuhotaneri no twokirire tukiribariba ndoro na tugigithie na mbere niguo na no ithu aya Ngai aturitie muoyo amen mwathani arogocwo ni ndakena muno mutungateri tondu wa rugano ruu na he handu hangi ndenda tucoke nigetha wigue wina mwito wa gutungata kanitha-ini ri na nigetha wigue ati ona no ndumwo handu na thie ni undu uriku ucio wokire ukigwa ni ndiri undu ungi ingienda tiga gutungata Ngai mwito wakwa reke njuge undu wa mbere ndiahunjĩirio nĩ mũndũ no muthenya umwe wa mithenya ni ndageire na kiroto giecokerire maita matatu o ndakoma ngarota kiroto kiu na haria giathia kurikirira ndaiguaga ta mugambo ukunjuria ngukuhonokia ikuini cigana nigetha umenye ni nie Ngai gikira Ngai ni ngwenda ni ndamenya niwe Ngai ngingira haria ndari ngituria ndu ngira Ngai ni ndagwitikira tu utwarane na muturire wakwa ni kaba tu ngithiururukiria ni kaba ngindua okire ongienda nduike na nie ne nderutira gukurutagira wira na gwikaga uria ungienda ngikigwa Ngai uyu wanatwarana nanie ona ria itamui ngikigwa Ngai uyu wanyitire guoko akanduta slums no igwa kuria ndiraikara to kuru muno ni thome uyu niwe Ngai na ngigwa no nyende tu kwanagirira ngoga ya unene wake ngoga ya hinya wake na kuga ati Ngai wa mwitikia akunyite na guoko rierire Cyrus aria Isaia 45 akuhungura nawe akora nene amarute matharaita mao wiingirire wioire toka uhaitwo ndumaini amen amen thank you muno mutungatiri na ndirakena ni tondu wa wira ucio na wira ucio no wahaririria andu aria maratwirorera na maratuthikiriria na no nyende utwire atiriri muthenya wa muthi ni tondu riria turarikanira ni uka guku ni uroririe Ngai kuthie kwira andu aku atia hihi Ngai aragucokeirie arakwira uguka kwira eroreri a Gikuyu TV atia ni wega ni kuhe kamweke kau nima ni njugaga ati ona uria tugaga gutinda nja-ini cia Jehova muthenya umwe ni wega gukira gutinda kundu kuingi mithenya ona 1000 neguo ni ndingora hari undu ungoraga ngeyuria atiriri ni ingikora mundu hakwa njari aikarite hori githi hihi to ngithine na ndigwa reka haha atia no Ngai ta andu aria tumwitikitie na tumutungatagira ni atuheaga mweke na gatwitikiria guikara gwake nja twarie ndeto ciake na ni munene wa anene muthamaki wa thamaki uria tutagirwo nginya tugikorwo tugikiaria nake korwo ni kurorwo mauthi no ndateagira andu mauthi koguo akatwitikiria tutinde nja gwake no Ngai gwanyihite muthenya wa umuthi ni Ngai kunjitikiria ndinde nja-ini ciake nigetha twaranirie na andu ake koguo ndeto iria ndiramuhoire uhoro ndiramuria andu aku mwathani ni atia ngumera aranjirire thio mere ni nie Jesu urio nyitaga tufwe mwathani arogocwo ni nie Jesu urio nyitaga tufwe na anyitaga iria nene na akanyita turia tunini ndeto icio nicio ndirenda tuheane muthenya amen thank you muno mutungatiri na ngugwitikiria uthie imwe kwa imwe nginya kiugo-ini kia muthenya wa umuthi amen o toguo ngugwetete hau kabere
kiugo kia muthenya wa umuthi kire roho mutheru akwenda tugayane na hena gicunje kia o mundu wothe urathikiriria muthenya wa umuthi niguo kire theine wa rwimbo rwa Suleimani 2:15 niguo na ni nguthoma nigetha tugitwarane hamwe rwimbo rwa Suleimani 2:15 maandiko makauga tunyitirei mbwe tufwe o turia turiani tugumagia migunda ya mithabibu thimari mithabibu itu nitumiritie kiro niguo mwathani arogocwo amen arari ohoro wa mbwe na tufwe tunini niguo koguo ni kuri mbwe nene na ni kuri mbwe nini na maandiko mangi ni maugaga atiriri thiini wa Luka 13 hau muthari wa 31 nginya 32 ati muthenya omwe Jesu ni athire akiruta wira mwari muthaka muno muthenya wa thabato akihonia mutumia wagomeirwo ni ngoma nyingi o nginya agakinya ta kwigoca amuhonia agiukirirwo ni andu ni amuhonia muthenya wa thabato akimera inywe gutithe mutiohoraga ndigiri cianyu na igathie ikaria na ni muthenya wa thabato uyu ri mukugiria ohorwo niki agitumanirwo ni afarisai akirwo ni kabogiuma guku na ihenya muno ni tondu muthamaki Herode ni agukuraga na akiacokirie thie mwere mbweyo ndiguku muthi na rucio nginya muthenya wa gatatu kiruta daimono na ngihonia ria rwaru mwathani arogocwo koguo Ngai nowe ungiho Jesu nowe ungihota kuhurwana na mbwe iyo yakiri mbwe nene muno tondu ni muthamaki wa bururi ucio no ndaigana gwitigira tondu niwe mwenye hinya na ucamba wothe akiuga thie mwere mbweyo goko umuthi rucio ona muthenya wa gatatu kiruta o wira o uyu mwathani arogocwo haha Suleimani arauga atiriri migunda mithabibu nitumeirie kiro no ni atiriri kiro nikio kirutaga thabibu kana nikio kirutaga matunda kingeinainio gitingicoka kuruta matunda niguo koguo ni akionaga atiriri riu gweka atia na kwina tufwe na kwina mbwe nene na tunini na ici ni ndeani andu aria moyo horo wa mbwe muno maugaga ni iriaga nyama na no iriaga matunda na no iriaga vegetables kana mimera koguo ni kindu kimwe atiriri kudiru nakio no gukiri kuritu koguo Suleimani akemenya nie Suleimani nie ndingihota kwinyitira tufwe tutu undu uri ungi wa mbwe gwenda kutuhutia hanini tugithia na mbere ni ati mbwe itwikaga maguru maceke ona muthiire muhuthu muno koguo ndikufagia ihanaga terathieta kanyau na tiga uguo koguo tondu ndiragikufia ri ndungeigwa mukufirie wayo haleluya ndungeigwa mukufirie wayo tondu irathie ihuthitie undu uri ungi ni ati matu maiguaga haraihu muno koguo no kiuga ati ni uguthie kumenyita ri ni kuiguire na yehithania undu uri ungi ni ati ni ona haraihu muno ona ukiambiriria guthie mugunda-ini waku ati kurira ri ikuonire tene na yakihitha na tondu mithabibu ni miti mahuti maingi ri yakiharuka kuu mithabibu-ini ri ni gugicoka yoneke ndingioneka koguo ni kanyamu kehitha ni Suleimani akimenya ici ingihota kuhurana nacio akiuga Ngai munyitire tuvwe tutu inainagia mithabibu oriri tumeirie kiro mwathani arogocwo gutiri ungi ungihota gutunyitira tufwe twamuturire otiga Jesu uyu wambirwo mutharabaini ena hinya no hotia uhithite nigetha nie nawe tukanona muoyo nigetha nie nawe twagumirwo ni tufwe tukahota kuona kwa kurira mwathani arogocwo amen na riu ngiaria uhoro wa migunda ri nima migunda itu tuikarite bururi mwega ni mugunda na ni utumeirie kiro tariu twina maguta maraumirire na ni toi kiugo kia Ngai uria kirauga ati irathimo cia Ngai itiongagirira maithori no tungiaga kunyitirwo mbwe cietagwo kwihenda cietagwo corruption maguta maya kwa gututeithia muthabibu uyu wa maguta uguitithio kiro ni mbwe ya corruption tukioro tukiaga
gũgĩteithĩka nĩ tondũ wa mũthabibũ ũcio. Na rĩu nĩ kaba tũngĩkũrana tũbũe na mbũe iria cinainagia mĩgũnda itũ. Plani ya mbere ya Ngai nĩ kwĩrathimĩra andũ ake. Plani ya mbere ya Ngai nĩ kũrutaga andũ ake kuma riri ũmwe nginya ũcio ũngĩ. Mwathani arogocwo. No nĩ kũrĩ gĩkĩ gĩũkaga na nĩkĩo mbũe na tũbũe. Na ngĩaria ũhoro wa mbũe ndĩraria ũhoro wa Saitani ũrĩa waharũrũkirio gũkũ narĩo igũrũ rĩkiuga kaĩ thĩ kwĩna haro kuona atĩ ũcio nĩkuo atũmwo. Na rĩu ndokire arĩ wika, okire na mahinya ma nduma, na agĩũka na maroho ma nduma, na agĩũka na ndaimono. Rĩu maũndũ macio nĩ makoragwo me tũbũe na nĩ mehithanagia mũno. Mwathani arogocwo. Amen. Arĩa moyo ningĩ ũhoro wa mbũe maugaga atĩrĩrĩ cikaraga marima. No nĩ atĩrĩrĩ ona yaingĩrĩra haha rĩ ĩkoragwo ĩtũrĩte njĩra ingĩ nyingĩ mũno cia rĩũrĩro. Atĩ korwo yahithũkĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkwenda kũmĩtega kũndũ kũingĩ mũno ĩkĩũrĩra. Ũko akĩũra gĩthĩ rĩaingĩrĩra haha. Githĩ ndikũrindiraga na roho mũna. Nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩ. Mwathani arogocwo. Koguo na ngoma nĩguo okaga ehithanĩtie. Wĩciragia haha nĩ waingĩrĩire agacoka akaumĩrĩra njĩra nyingĩ muno. No nĩ atĩrĩrĩ twĩhoka Ngai mũnyiti wa mbũe nĩ agũtũnyitĩra mbũe no ĩtagwo ngoma. Nĩ agũtũnyitĩra tũbũe tũtũ twĩtagwo maroho ma nduma, twĩtagwo mothamaki ma nduma. Nĩ agũtũnyitĩra tũbũe tũtũ twĩtagwo ndaimono. Mwathani arogocwo. Amen. Nikio Jesu augaga ti kuma gũkũ ona thutha wa thikũ ithatũ igũthira ndĩo gũkũ ngĩingata ndaimono na ngĩhonania. Mwathani arogocwo. Tondũ mbũe ona yakĩinania kĩrori na makĩro ti matunda ona yo ndĩnateithĩka. Yani nĩ gũkĩrĩa kĩrona gĩagĩitĩka. Koguo nĩ kũnũha na nĩkĩo ndĩranyitithania mbũe na ngauga nĩ Saitani. Tondũ endaga kũiya kwananga acoke orage. Mwathani arogocwo. Saitani endaga tũtikohorwo. Saitani endaga tũtũre twĩrutanagĩria no mwĩrutanĩrie witũ ũgaitĩka thĩ ta kĩro gũgakĩaga thabibũ. Mwathani arogocwo. Na nĩ atĩrĩrĩ tũbũe tũmwe nĩ tũkoreire mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tondũ nĩkĩo koraga nĩ kũrĩ maũndũ matũkanagio ona tũgakiugaga atĩrĩ kaĩ ũyũ anyuire ũtang'ania anyuire ũtamũtuwa no ici nĩ mbũe citũrĩte ciĩhithĩte kũndũ cingĩaga kwanĩrĩrwo. Mũgĩkũyũ akiuga yathũra mwanĩrĩri akiugaga ũhoro wa thia no ndĩrauga ũmũthĩ o mbũe yathũra mwanĩrĩri. Nĩ kaba twanĩrĩre mbũe ici. Tũbũe tũtũ twĩtũmwe twĩtagwo njohi tũgũrĩtie mĩgũnda ya mbeũ itũ njĩthĩ magatuĩka nĩ tũkinyire handũ kwĩ mathukuru marĩ hingwo tondũ gũtirĩ ciana. Nĩ tũbũe tũinainirie mĩgũnda ya mĩthabibũ rĩrĩ tũmĩirie kĩro. Mwathani arogocwo. Na Biblia yugaga atĩrĩrĩ nĩ kaba mbeũ njĩthĩ kana andũ arĩa nini matungatĩre Ngai ũnini-inĩ wao. Nekoria atĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi atĩ nĩ atĩa mũndũ mũnini angĩka nĩgetha ahote kũrũgama kana kwĩrũgamia ũnini-inĩ wake. Ithe twakĩũrĩire kũrĩ mũnyiti wa tũbũe tondũ tũkĩrĩ o kuo. No arĩkĩgia tamaa ya ndawa, no arĩkĩgia tamaa ya njohi, no arĩkĩgia tamaa ya kwĩyananga na mwĩrĩ. No etire Jesu anyite tũbũe. Na tũbũe nĩ twa mĩthemba mĩingĩ mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Tũbũe nĩ twa mĩthemba mĩingĩ. Kũrĩ tũbũe twĩtagwo kwĩira. Korwo hĩndĩ ĩyo ndĩrauga ndarĩ kũrĩa slums nĩ ciĩtagwo Kĩambiũ. Korwo nĩ ndeĩrire na nyone ũcio nĩguo mũico wakwa. Nĩ ma ndingĩkinyĩtie haha. Nĩ ingĩninwo ingĩaninirwo. Ingĩorirwo nĩ muoyo ũyũ na njũrwo nĩ muoyo wa tene na tene. No nĩ rĩrĩ ndamenyana na Jesu akĩnyitĩra kabũe karĩa getagwo kwĩira na kwĩnyarara. Ũmũthĩ mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV no wĩra Ngai Jesu akũnyitĩre mbũe ndũngĩnyarara atĩ ũgakinya kwĩruta muoyo. Kũrĩ andũ morĩtwo nĩ muoyo ũyũ agananie mũtũrĩre nĩ wanditũhĩra nĩ kwĩnina na ndaramenya nĩ kabũe ga kwĩnyarara, nĩ kabũe gakwehereirie mwĩhoko, nĩ kabũe kainĩinĩtie we mũthabibũ ũyũ wa Ngai ũgaitĩka kĩro ũgakĩona ta gũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro. O rĩrĩa maandĩko marauga thĩinĩ wa Kolosai 1
muhari wa 27 ati Kristo wa Ngai niwe mwehoko witu na kirigiriro gitu urira kwi Jesu nigetha atuike mwehoko waku anyitirire ngoro yaku anyitirire meciria maku maundu no maingi na mema uguo niguo kuri tufwe twari okuo no Sulaimani akiuga ni kaba kungioneka mundu ukunyitira tufwe tutu tutanainania mugunda uyu wa muthabibu uyu witekero mwathani arogocwo amen koguo ni kubataire tugite Jesu atonyitire tufwe niguo na ndauga bururi witu we na tufwe tumwe ni tufwe twanjukaniriro ukaigwa kinya andu akiama kimwe na matiraiguithania ukaigwa kiama kena na kena niciokanirira tu no tufwe mahetu mweke matongorie bururi uyu o kiama kiria mundu angikorwo nigetha Ngai akinyithie bururi uyu haria angienda ukinye no riri ugoka mbwe cia uirano kambwe cia mjukaniriro ugoka mbwe cia kwaga gutiana mwathani arogocwo amen na riu ri nako wiguru kwaga gutianwo ri ni aria matutongoragia ri niki gigutukinyira na guku thi ta Wanjiku tugukinyirirwo ni uhoro ona ithuĩ wa kwaga gutiana tutigakiuria niki kiratuma mwanake ni akwihandirira ithe o uria we ariwe mumuciari amuguthe ona kana amunine kana amucokerie kiuria kiugo kiuru mutumia onake enyitire enyihandirire muthuri wake na mwire kiugo kiuru ni tondu maundu maria tugaite kuma na iguru ni maundu o macio makwaga gutiana na no tufwe rekei tutikone mundu rekei tutikone kiama fulani rekei tutikone mutongoria fulani ni tuone ni wara ukungitio ni ngoma andu aria moe bwe ningi maugaga ati cie wara muingi muno koguo ngiringithania ngoma na mbwe nima tondu ona keigaraga na wara muingi muno akehithania tukera ni ngania utaranjikira na nona na nikio ndarakara na hinda gika kiundu no ni mbwe iyo itagwo Saitani no riri no ngituteithura hari mbwe no Kristo wa Ngai amen na nikio turabatara tumwite oke nigetha tuteithure niguo tugithie na mbere na kurora ri kwina mbwe cietagwo uhahanyi na njoria atiriri mwiroreri wa Gikuyu TV korwo ndakorwo na ngari ta 10 ri muthenya umwe guota o muthiri no ndware ciothe 10 ona kono ngithie njuge ngicenjanie ri ngeuna ngoeno gakinya neno haria ri kuri hindi ingikorwo ndiratwara ciothe o ndagika imwe githe tikaba Ngai agigituhe gikindirio na kuiganira niguo o Ngai we na kuiganira no ningi ri hari handu hangi ingicoka amwe o ahunjia o aitu ri ndi umwe wao ni turitwo ne fahamu kana tukaga kugera njira iria ciathikire umenyo ugaturira na riri twatua kurugama haria mathabahu-ini kuhunjia ri tukauga ni mugutonga ni mukurathimwo nima uguo niguo kuri tondu Ngai ni endete turathimwo nikiaritio oro waku mariri umwe nginya ucio ungi no ni atiriri tungiaga kwira andu ati ni kuri tufwe ati ni kuri mehia ona makirathimwo irathimo icio ciena muthingi Maandiko makoria atiriri thiini wa Thaburi 11 muhari wa 3 na wa 4 ati korwo mithingi ya nyumba yenyenyo andu aria thingu mangiurira ku ndirenda gucokia kiuria kiu ndirenda kuga mangiurira ritwa-ini ria Jesu tondu riraihu na iguru rihana muthiringo ni atheru morira kuo no kuhonokio mahonokagia niguo no riria twarega kwira andu merire moranwo na mehia metigire kwihia Ngai ona magicoka marathimwo na magumwira eroreri ya Gikuyu TV ni ta kwihaka maguta manungi wega iguru ria gikote thambite kana iguru ria ndoro gutire hindi ungigituika wi mutheru ni tondu ati ni uranunga wega ni maguta maria wihakire angikorwo hakiriire iguru ria ndoro ni tutigei kugemereria mehia mehia ni metwo mehia kwe ni cianirirwo ni kwirwo nyui wa njohi ti mwega ni kwirwo tharia ni muru ni kwirwo kihiko kirugamio mwathani arogocwo amen ndeke kwirwo
maundu uria matarie tondu twamianirira twera Ngai ha hembwe etagwo riu ha hembwe etagwo dawa cia kulevya na nirayogomia migunda itu ciana cirathoma igakinya university igacoka igatwika itire no ndu ingihota kwikira kana igatwika uria githuku kiuga useless ni tondu ni magithomire na marikia no mathoma kiongo gitari hamwe tondu ni manyuire dawa tufwe ni twamakorereire tukigomia mugunda ucio mwathani arogocwo. Thank you muno mutungatiri ni tondu wa horo cio wa tufwe ndagika citu ndirona itigarite ndagika 6 na ndagika ici 6 cia gutiriha nacio ri andu aingi ni njui ni mamenya undu mataroe tondu mundu areciragia no kawaida maundu marahanika no kawaida thina uyu andu maraina guku na kuria bururi anga ni uharite muno magacia no kawaida ni hari tufwe turabatara kunyitwo nigetha bururi uthereme tondu ona no twiciria ati ni twathurire mutongoria mwega muno Uhuru wa Kenyatta na tukariga ikai wira uyu murituhire no tutiramenya atiriri ni tufwe tutu angikorwo ona Suleiman ni arorire akiona ndihota no nginya inginyitirwo tufwe koguo twire andu matikanoge kuhoya amen nigetha Jesu Kristo atunyitire tufwe tondu ni tufwe turathukia bururi witu tugathukia ciana citu tukaigua micii na ndigano njuragano tutiraikara muno tutaiguite anga ng'ania ni oraga ng'ania no tutu no tufwe no andu matikuranite o uguo waiga nginya atungatiri ni makinya handu makaga umenyo tungihoya Ngai atuhe umenyo wa kumenya ati kwina tufwe tuingi muno tunini na bwenene na ciothe ni irabatara kunyitwo ni Jesu Kristo amen amen nigetha miturire itu ihothe niguo ni ndakena muno na ni kigo kiu ni giateithia andu aingi tugitiri ha mutungatiri mundu wemenya thaisi na menya ati ni hari na tufwe ndiramenyaga no ni ndamenya ni hari na tufwe ndirabatara kunyitirwo mundu ucio ungimuteithia atia ni wega muno ni mweke ucio undu wa mbere njuge ni kumenya ati kwina tufwe ndukone maundu ta marathie uria marathie ati ni kawaida ira Jesu kuhitukira kwi Roho Mutheru aguteithie gutambura ni tufwe turiku twanagiria muturire wakwo uthie na mbere na aguteithia kumenya ri tumwe ni twa gutukania iria etagwo na githungu inheritance ikuturite irumireire niguo ukona ng'ania ri ni hari muici no cio kino muici no cio kino muici gitina kiu itina ici cirabatara kumunyurwo niguo na to kumunyurwo ni citiririo mwaki wa Ngai ihie kuma meri nginya kuria matunda-ini tondu matunda nimo makuaga mbegu na mbegu ingigwa handu negaiteka maiteka na ne makagia na maciaro koguo ni tondu wa kuguna nginya generation ino na iria igoka twamenya tufwe ni tutu tukire Jesu tumunyurire itina ici cia boici twitiririe mwaki waku Ngai cihie kuma meri nginya mathangu ona tuhonge o nginya matunda gutikanagie na maiteka amen thank you muno mutungatiri ni gutuhingira na kigo kia mahoya no oho ni guturirikania kuria ugithia kanitha na ugitambure o ringi mutungatiri waku thank you muno o ringi njitagwo Masi wa Njiko toria ngugite hau kabere na thomaga kanitha wa PCA Gateway Church gwi kuria Thome na ni ndeithagio ni ndungata ya Ngai nyendete muno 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 etagwo Reverend Josephine Wateto Mutuota na ni ngugite ni akundumite na ngeithi na ni ndirenda nanie o haria Reverend Josephine uri umenye ni ngenaga tu muno ni gutungatwo niwe na ni kureithio niwe ni njiguaga ndina horo wa gutiika muno gukorwo ngitungatirwo niwe rungu rwa maguta maku koguo ni ndakugeithia na ni ndauga ni ngwenda muno na ni ndageithia pia andu a Gateway Church PCA na mwanake wakwa nyendete muno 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 wetagwo Steve Jacob ndungata ya Ngai oronake niguo ni ngwenda kugeithia ciana ciakwa icio ingi ona cio haria iri ithuothe ni twihoke Ngai uyu ututuragia no uyu tunyitagira tufwe na gutire bwenene
ingirema Jesu koguo mitwarire Jesu enyitwo na yagithio hinya thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Nigetha tukorwo tugitirihana tukihingana mahoya na twende kumenya mundu wa gukubatara angikunyita atia, hihi no tuteithie na njira iria mundu angikunyita nayo. Jikwe kana ni namba ya thimu ni mundu ni akoragwo na Facebook, ni akoragwo na Twitter, ni akoragwo na Instagram, ni akoragwo na namba ya thimu o kindu ngienda kuheana kana email. Ni namba ya thimu. Heana namba ya thimu. Mundu ngienda kunyita no anyite na namba ino ya thimu 07 2 2 5 9 2 6 6 jokere 0722 592 667 na no jikaga counseling tondu ni thomete psychology. Thank you muno mutungatiri na no ndigwita ni ndira ukanjitikiria tungwita mutungatiri tari ni joy na kuringana uria ndaigua ri hau noho urorete Ngai no ari gukinyia ho koguo witikire tu oguo ndiragwita mutungatiri. Na nie no ngende tukirikiriria na mahoya no nyende kuririkana mahoya-ini ni tondu wa igongona ndirahariria kugwira miaka yakwa 20 na gukorwo ngeina 20 na niguo munini oguo jigana Ngai ni ahotithitie gukorwo nyinite miaka 20 na ndira celebrate miaka 20 kuria mukawa-ini witagwo Blue Springs hore itagwo Arena ni mweri 24 mweri wa November mweri 24 wa November ungikiaria kiugo ri kiugo ni gigukinya na Ngai eke maundu manene. Amen. Na jigwire we itaritwa rirandituhira ria usanihi kana Makombe Pilot reke tugitikanirie Jehova Ngai munene wa ita muthamaki wa thamaki kirigiriro kia andu aria athingu ni twanyiha muno mbere-ini yaku muthenya wa umuthi bararia ritwa riaku na twauga we Ngai iguru ria Ngai ciothe gutire Ngai ungi uhana tawe munene wa nene ni twanyiha mbere yaku Ngai na Ngai tha witu ni twagutia ni tondu wa gututeithia kumenya ati we niwe munyiti mbwe iria nene na turia tunini ni twoka kwineana mbere-ini yaku Ngai gutiagite mbwe cithiite ikainainagia migunda eno mwathani witu ungiende guciarire maciaro no ni inainagio ni mbwe nini na nene ni twathitanga mbere yaku Ngai mbwe ici twoka kwanirira mbwe ya urevi na ndawa cia kurevia Ngai tha witu nigetha tunyitane nayo mbeo njethi tuike ya guciarira maciaro ituike ya gukumenya munene wa nene twoka kurehe mbwe gwitwo uhoro wa uhahanyi ono uhoro wa corruption thiinde wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa muoyo ngioneka ta enenere ithe to ukihote kumenyita na kumenigitira hinya muthamaki wa muoyo na rekorwo watuhitha na rekorwo wahitha bururi witu na rekorwo watunyitira mbwe ici Jehova Ngai wanyita mbwe iria muthamaki iria cininaga micii ya andu wanyita mbwe iria itumaga andu meyagire kiene iria itumaga andu maigue ta makwenda kwiruta muoyo mbwe iria ciothe itumaga andu mone ta gutari na rucio ndenda gutangathira Ngai tha witu andu aku ati kwina rucio thiini wa Kristo wa Ngai kwina utorania thiini wa Kristo wa Ngai ndenda kuga ati Jesu niwe mwihoko witu niwe kirigiriro gitu niwe riuriro ria hakuhe muno oritwa riaku ririhana muthiringo ndoya every Kenya ndamuikia kuo ndoya nene itu mwathani ndamaikia kuo ndoya teti itu ndamaikia kuo Ngai mesie athuri na atumia ciana anake na airetu ona cia ngenge we uturaga muoyo na undu wa tha ciaku ndacikia ritwa-ini riaku Jesu nigetha itigakinyirikane mbwe ici nigetha itikage mwihoko nigetha matikage riuriro muthamaki tondu we wa hakuhi muno ugaga ati no ihoya tu nawe ugoka ugatwikira ugaga twagwetha no tugukuona nikio turokire gwaku gugwetha na nitukuonete
uroke gocwo munene wa nene uroge kumio rabarario no roteo amugotire ngai onge ohana tawe ndoka kurehe ndungata yaku mwathani ngai tha witu ni tondu wa igongona riri ari nario ria gukungwira miaka 20 ya uini mwathani thank you ngai wari nake mwaka wa mbere wari mwanake ona rwimbo rwake rwa mbere biu na ni utwaranite nake gutire ngai ungi uhana tawe tuoka kuga ni tukwenda tu ngai tuoka kuga we wa mwanya mwathani tuoka kuga turia mwena waku riu ngai tha witu ndungata yaku igiuka gugucokeria ngatho ni wega ni tondu ni umwe wacokia ngatho gatagati-ini kaingi na ni kuri maundu wikaga riria wacokio iyo ngatho ukaga ukaharuka miturire-ini itu ugatuhoneria maundu maitu mothe maria tuwi na tutoi tondu werire mundu umwe wacokirie ngatho wari na mangu ukimwira thie wetekio waku ni wakuhonia nema no wamuhonetie manguhi no kwe maundu matahana manguhi ari ona moi magio acokia ngatho ukimwira ni ahona mothe ni wega ngai ni tondu worio gwikira muru wa ithe witu ni ukumuhoneria muturire wake wothe ni ukumuruta riri umwe mutwari ucio ngi kuona ati ni athugundite na ni agwika uguo guka gugucokeria ngatho uroge kumio ithe witu urotura tuhithite thakame-ini yaku Jesu ithwe na ria twitanitio nao na ria abururi witu ngai nigetha guku Jerusalemu ino itaga Kenya wona ikara na thayo na ithwe twiturire na thayo anene aitu kimarathime ngai kimateithie gukurana tho haria ingagirira na nigetha mamithitange kuri we nigetha uke utuhonerie bururi witu ngai ni twagutia munene wa nene ni twakwambararia na twagukumia twauga we ngai iguru ria ngai ciothe amukira ngumo riri ugoci ona gitio amu ciothe ni ciaku na ni wega-ini waku no amuru Jesu Kristo twahoya twetikia na twacokia ngatho amen and amen. Rathimo muno ritwa riake ndakena ni tondu woguo wakorwo ugiturathima na ni njui ari othe mena tubwe tondu ngai gitu ndarianagira nguru ni ekumanyitira tondu matiri na hinya wa kwinyitira thengi ura ngai akurathime na no ndigwita ringi guku tondu wi wa kirathimo amen wathi kuria PCA utugeithanirie muno ni kuria gateway ni ndimionaga ngihituka hau uguo ari akwina maruru ngihituka ndimionaga kanitha mwega muno no ndiuka gucera kuo ni uri cera karibu sana ni gwa kirathimo tondu angikorwo murutwo hano mutungatiri ni mwega mutungatiri amen thank you wiroreri ni twakena ni tondu uguo wetekira gutwirorera ngai wa moyo arokurathima ugie na muthenya mwega wa kirathimo ni tugacoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa rucio cihanda 5 nginya 7 thiini wa tabarira ingi ya gukenga bye bye Gitagwo Makombe Pilot urathimwo ni ngai na tonanio muthenya wa rucio amen amen ana Makombe Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu.